nĩarĩkĩtie rĩu kũhũra cabi icera rĩake rĩa ndũkũ ithano na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na kĩrĩa kĩũĩkaine na njĩra nene na kũmũnyita mbaru mĩtũ-inĩ yake hĩndĩ ĩrĩa ahĩtahĩtanaga gĩturwa-inĩ gĩa gwetha gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ mũhĩtũku. Ithurano-inĩ ciria ciararĩirio tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2022. Ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo akĩhingũra tabarĩra itiganĩte, nĩathiĩte na mbere na kuga atĩ we ndegwĩtĩkĩria andũ arĩa marageria kũingĩra thirikari-inĩ na makĩria kũgerera mũrango wa thutha, akiuga atĩ nĩegetete wega gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ ndũgũkorwo ũkĩhanĩka. President William Ruto nĩokĩrĩire na njĩra nene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtabanio na makĩria nĩ mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition na ũrĩa ũtongoragio nĩ Raila Amolo Odinga. Rita rĩrĩ akiuga atĩ nĩmageririe thirikari-inĩ ya President Moi, magicoka makĩgeria thirikari-inĩ ya President Mũhuru kũwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu agĩthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiũri akiuga atĩ Raila Odinga ndekũheo handũ makĩria kamweke gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ ya President William Samoei Ruto. President anjĩrĩirie thabarĩ yake itũra rĩa Gĩthũrai kĩa 44 gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na arĩkia kũmĩtirihĩra kũrĩa mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyeri. Twamũkĩre riboti ĩyo. Gĩthũrai kĩa 44 kaunti-inĩ ya Kiambu. Thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kĩhũrwo cabi, President na batoni yake makĩamũkĩrwo na ndohio nĩ aikari mwena ũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie jameni na mnayo kwa mkono. President William Ruto nĩacokeirie ngatho kũrĩ aikari a kaunti ĩno ya Kiambu na makĩria nĩ kwĩyumĩria na kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩake. Mimi nataka niwaambie Githurai na Kiambu asante sana. Na rĩrĩa arũkire kwaria cia ũteti wa bũrũri, President nĩonekanire gũkĩra na njĩra nene gĩithi ciakĩrwo hamwe na mwaho wa mũng'ethanĩro wa kiuga atĩ tarĩrĩ matingĩcama thirikari ona gwathiĩ atĩa. Na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. President ndanatigĩra hau, kiugo gĩake kũrĩ athugudi a mĩrũrũngano arĩ wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo. Mimi nimewaambia na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hii ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Na rĩrĩa mũthafara wake ũturumire kaunti namba 21 metumindigi magũrũ, Ruto nĩamũkĩrirwo na ndohio akĩruta mũhũa wake o rĩngĩ. Nikuulize wewe mtu wa hapa Kenol, mtu wa Murang'a, hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Sio ni ujinga? Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Na rĩrĩa rĩrĩ mũnini wa president akĩonekana kũheana meciria make igũrũ rĩgiĩ mũnyabarĩre wa thirikari. Ithe matiugaga no mamĩhote, rĩu nĩ marageria kũmũthigitha, no mahote njamba ĩno. Tũmonie ũhoro nĩguo, nĩ magerie tũmonie kanyoni wa ng'ethe. Ona gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩacokeirie andũ a gĩtarũ gĩkĩ ngatho nĩ wega ũrĩa mamekire tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku wa 2022. Na tondũ ndirĩ ndĩrahota kuuga wega ũmũthĩ ũyũ ma nĩ mwatuĩkire wega na njamba ĩno. Tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ mandarĩ handũ haceke. Manjikagia Kenya bũrũri-inĩ makandekereria mandĩma. Mũkĩndeithia ũguo bũrĩ. Handũ hakwa na njamba ĩno kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na kwa mwena wa Kagio Kirinyaga, muko upande wa maendeleo ama maandamano? Muko upande wa maendeleo ama maandamano? Hebu nione maendeleo. Ruto auma na ndũmĩrĩri ĩmwe kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Wamekuja kuzungusha Uhuru mpaka wakapata handshake. Hii ya mahasla hii hakuna handshake, hakuna mambo hiyo ingine yote. Hii ni ya wananchi wa Kenya. Ndũmĩrĩri o ta ĩno ĩgĩcoka kwerekererio mwena wa Gĩbororo gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Hii serikali ya hasla watapata handshake kweli? Hiyo haiwezekani bwana. Mũthia mũthafara wa president ũrũgamĩire kaunti-inĩ ya Nyeri harĩ ndukũ ya mbere ya icera rĩake rĩa ndukũ ithatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ruto nĩatanyĩtwo kũhingũra tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na cia ũthii wa na mbere
guku agithi na mbere na gucokeria a Kenya na makiria gitaro giki ngatho kumana na kumunyitirira kunene nginyanagia agituika muthamaki wa bururi uyu. Mukatupatia kura zenu, mukatuongezea maombi, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nasimama mbele yenu kusema asante sana watu wa Karatina na watu wa Nyeri jameni. Ndugu Adwin ha Muthingi TV ria kuone Kariuki wa Duati.